of the energy and the power that drives you. Power ire ku drive ga muturire-ini waku kana energy yaku. Warora ringi na warora maundu maku ukona to tangikinyanira kana maundu ta matangihotekeka. No ni ndirenda gukumiriria na gukuhe hinya muno. Being this your first time to launch Jesus and I Worship Band. Todo do launch odo nigetha weinagire thirikari kana nigetha weinagire andu aguku thi. Kondo andu aguku thi tuturatumainagira ona riu no tumainagira na no matwiraga ni turaina wega kana makaiga ni turaina uru. No ura launch band ino nigetha weinagire Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na gutiri undu mwega tondu uranjiriria nigetha ukenagie Ngai. Na nikaba muno wirutanirie gukenia Ngai gukira gukenia andu. Na rimwe Gideoni riria tirwo ni Ngai amwirire nyihanyihia uthie na thigari icio uthie na andu acio 300 arume acio 300 acio nio maguthie kurwa na Midianite. Na akira Gideoni ati wewe njamba gia na hinya ni tondu nie ndi hamwe nawe. Praise the name of the Lord. Na ni Esther ne gwenda gukumiriria Jesus and I Worship Band tikindu oro uguo. Na tukone undu uyu tari oro uguo kana tari waitheru kana uhuthie kana okue ngoro. I want to tell you one thing, Ngai ari hamwe nawe. Tondu Ngai ni urakuheire meciria maya makwenda kumutungatira na wadandure utungata waku. And let me tell you one thing. In the book tutanathomero haria ndenda guthoma tondu ni hari. In the book of Jeremiah 29:11, the Bible says that for I know the plans I have for you, says the Lord. Not the plans to harm you, but the plans to give you a hope and a future. Wacha nikwambie Esther, umemtumikia Mungu kwa miaka mingi, umeimbia Mungu kwa miaka mingi, umefurahisha watu, wengine wameokoka kwa sababu yako na uibaji wako. Lakini nakwambia, and we are declaring today, ati odoe wajereria na abadie na wajereria noe utwara level ege weinini waku na muturire-ini waku theinie wa ritwa ria Jesu. Because the plans that God have for you, ati meciria kana mufango uria ndinaguo iguru riaku ti mufango wa gutuma wone thina kana wone uru, ni mufango wa gutuma maundu maku kana muturire waku ukagacira thutha-ini. Ti andu maraiga uhoro, ti andu marari uhoro wa mufango, no ni Ngai urari uhoro wa mufango waku, God himself. Na gutire kiugo ke hinya ta kiugo kiumete kanua-ini ka Ngai. Maybe when you are thinking with your team about launching Jesus and I Worship Band, about launching this band, nijo wena meciria maingi muno weciritie na wena maithori maingi muno rereire Ngai na wanahoya Ngai muno akwaramirie mihaka, wanahoya Ngai muno atume wini waku uthiathie, wanetha chance ya gutungatira Ngai uria wendaga. But this is the right time that God has planned and prepared for you. Rini ri hinda riaku riria riega Ngai agubangire na Ngai arenda kwanjaniria nawe haha. Na reke ngwire tukiuma guku turagutua mundu ungi. Wendo gukorwo uri Esther uri atuhi no tuinagira worship. Wendo gukorwo uri Esther uri andu moi ni tondu kiugo muthenya wa muthe twahunjirio ni our bishop atwira ati they are not like me. Praise the name of the Lord. Ati matihana tani koguo wewe Esther nduhana tao. Bwana Yesu asifiwe. Your grace is different, and God has given you grace tonight. Na kuma muthenya wa muthe Ngai na grace iri arakuhe uhoti uria Ngai arakuhe uhoti wa guthie na mbere, uhoti wa gutoria, uhoti wa kwambara wa kunenehia wini waku, no uhoti wa kumutungatira muno makiria. Bwana Yesu asifiwe. Ni turanyitanira uguo turaiga God is raising this woman. Esther ni akuyo ni Ngai. He is going to uplift you. There is a supernatural shift in your life. Kuna mambo ambayo itabadilika sana. I know when you have planned for an event and maybe you find a lot of challenges. Legi na no ukorwo ni uretete arata hakuhe muno nawe. No mage guka. Legi ni uretete andu a family no mage guka, because ministry ni kindu kirito muno. Na nikyo iguaga ngina ni wanjagiriria kanitha na andu anyu makaga support na makona wendo ngimahunjiria
Ni tondu ni uria makoi, no uria moi Esther no uria moi muturire wake, no uria moi hinya wake. But I want to tell you, ni tondu ni Ngai woka gutungatira. Ndienda uke na confidence na uke na courage, ni tondu ni ugutoria thiini wa ritwa ria Jesu. Praise the name of the Lord. Ndienda gatuthwo tuthomere. O ndagika nini tu. Tulikitie Isaiah 40:31. Isaiah 40:31. Yes. Amen. Isaia 40 mwari wa 31 maandiko makauga no riri aria mehokete mwathani ni marigiaga na hinya mweru. Abeyo tige. Hau ni e. No riri aria mehokete mwathani ni marigiaga na hinya mweru. Ira mundu ucio ngikugia na hinya mweru. Those who have faith in the Lord, they get strengthened again. Naguo niguo ngwenda gukwira Esther ati na maandiko makaiga atiriri aria mehokete Ngai kwihoka Ngai na ngwenda kuma muthenya wa umuthi we na timu yaku wihoke Ngai. Amen. Praise the name of the Lord. If you had put your trust in anything else, now I want you to forget about it and remember and put your trust in God. We hoke Ngai ni tondu aria mehokaga mwathani ni mariyaga na hinya mweru na kuma muthenya wa muthi Esther ngoda gukwira ciugo ici ndeta muthinjiri Ngai uromukira hinya mweru ni tondu ndu ureka ni undu ni wihokete Ngai. Praise the name of the Lord. Tondu nima aranjiriria bandi ino ainagire Ngai ni tondu ni oi arikia kuinira Ngai ni kuri maundu maingi ma gucenjia na ni kuri maundu maingi andu magacenjia ni undu wa weini wake. Praise the name of the Lord. Na ni undu wa gutungatira Ngai. And now because you have put your trust in God, you kugia na hinya mweru na hinya ucio niguo twagwitiria thiini wa ritwa ria Jesu. Mariumbukaga na mathagu o ta rwigi mahanyukage matekunoga na mathiage na maguru matekuigua ta matari na hinya. Praise the name of the Lord. Ate mariumbukaga na mathagu ta nderi. Ene muranyita. Ate mariumbukaga na mathagu ta nderi. Mathiage na maguru mao matekuigua ta manginoga. Ndienda gukwira muthenya wa muthi Esther, we you are flying, you are flying. We ni kumbuka urombuka. Ndugacoka thi kiria Ngai ekirite thiini waku gitikahukio ni mundu. Gutire mundu gakurugamia ni tondu ni wihokete Ngai. Kuria manaiga ndugakinya riu ni ugukinya. Kuria maigire ndugathie riu ni uguthie. Kiria maigire ndukagia riu ni ukugia ni tondu ni wihokete Ngai. We uriumbukaga na mathagu ta nderi. Praise the name of the Lord. Na kuma muthenya wa umuthi you will rise like eagles. Uriumbukaga ta nderi na maguru maku ona mateku na kata matangithie Ngai ni akumahe hinya na kuria wendaga guthie no ugathie ni tondu maguru macio maku Ngai araiga atiriri ona ungioneka to tangithie we ni urithiaga. Praise the name of the Lord. Oguo niguo Ngai ekaga andu aria mamwihokete. Esther andu no makurore makumene, andu no makurore makunyururie, andu no makurore mone to tari wa bata ona ne wikaraga na andu makanogio niwe. But I want to tell you and to encourage you that because you trust God, know you are going somewhere. Ati ona kuri otari beciria no uthie riu ni ihinda riaku ria guthie ona maguru maku monekana ta matangithie na mona ta to tangikinya we ni ugukinya ni tondu Ngai uria wihokete no oheaga mundu hinya wa guthie ona ngionekaga ta ta guthie. Praise the name of the Lord. Amen. Aya no yo amo iso. Amen. Amen. Mwari wa 31 mwari wa niyo ya mwisho niho twarikiria. Niho twarikiria. Mathiage hau. Mathiage na maguru matekuigua ta mata. Mathiage na maguru matekuigua ta matakunoga. Esther nduri hingo kaigua to kunoga. Wehoka Ngai. Praise the name of the Lord. Ndakwiro maithori maria wanarira Ngai. Thabari wanathie wanaigua to kunoga
no kuma muthenya wa umuthi undu uyu wanjiriria nduri hingo ingi ukaigua to kunoga ni tondu Ngai uria wihokete niwe uri kuheaga hinya wa guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Amen, amen. Ndikwaria ciugo ingi tondu ni hari na event ingi bado turathi wa kimotho na no nginya tu support Esther na gwenda tutanathi hau hangi twambe tu launch Jesus and I worship band, twambe tu launch na twa launch nigetha tuthie patie wengi na Ngai ni akumurathima. Koguo gwenda Esther uke haha tondu tugukuhoera reho haha murehei. Yes, thank you. Kwanza utanishikia hii, alafu evangelist tutaleta mafuta. Kwanza tutaomba, alafu tuta launch. In Jesus name. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ngai wakwa yenegenaga muno ndecurania uria we utarie kona njata. Tunaweza simama. Weli na indo ciothe ciageire nio ndũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũine nĩũndũ worĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩũndũ worĩa wĩ mũnene. Mwathani nĩ twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twoiga nĩ wega tondũ we wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai kĩhoti. Thengiũ Ngai tondũ nĩ watwamũrĩire wĩra ũyũ nĩgetha tũgagũtungata. Ona nyingĩ Mwathani tũgathiĩ tũkĩguũragĩria andũ atĩ we ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa wĩkaga andũ arĩa makwendete. Na rĩu nyingĩ Jehova Ngai nĩ twagũtĩa tondũ Mwathani kĩrathimo gĩaku kĩrĩ hamwe na ithuĩ. Thengiũ nĩ twagũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũnene. Na rĩu Mwathani Jehova Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa Esther. We Mwathani Jehova Ngai nĩ wamũĩ ta ũrĩa werire Jeremia atĩ ona mahĩndĩ make matanacokanĩrĩrio we nĩ wamũĩ, atĩ rĩrĩa arĩ nda-inĩ ya nyina we nĩ wamũĩ. Jehova Ngai no kĩmwĩra athiĩ no camba nĩ tondũ ona ciugo iria gũthiĩ kwĩra andũ we nĩ wakũmwĩkĩra na arĩa aragia ũrĩa ũmwĩrĩte. Nĩ twagũtĩa mũno, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twoiga nĩ wega. Rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova Ngai twĩta ndungata ciaku nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wa Esther. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twoiga nĩ mũrathime. Kaĩko kũrĩ kĩndũ kĩrũaga nake rĩu kĩrotigana nake. Nĩ twamwamũrania na magongona mothe ma ngoma marĩa matũrĩte mamuohete na mamũthiũrũrũkĩirie, magongona ma ndĩro na ma mĩciĩ na kũrĩa guothe maumaga. Nĩ twamuohorithania Mwathani, twoiga rĩu aromũkĩra hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. My God and my Father, Esther anakinya handũ agakua ngoro, anakinya handũ akorwo nĩ hinya, anakinya handũ akona ta atangĩhota. No Mwathani nĩ thengiũ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ mweri 30 nĩ ũrĩkĩtie kũmũririkana na njĩra nene. Kĩambĩrĩria Mwathani nĩ kĩonekaga ta kĩrĩ kĩnini, no we Ngai wa Isiraeli ugaga nĩ wendete kĩambĩrĩria kĩnini na nĩ ũgĩtĩĩte. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtĩa Esther. Thengiũ Mwathani tondũ ũyũ Ngai no ũgũtũma atĩo, no ũgũtũma atorie na no ũgũtũma ahote. Ũndũ ũyũ areka Mwathani mena timu yake matireka nĩgetha Mwathani mekenagie, no mareka nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkagocagwo na we ũkanenehaga, ona nĩgetha magakinyagĩria andũ arĩa angĩ tha ciaku na wendo waku. Ngai nĩ ndagũtĩa mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho. Remember this woman, oh God. Mwathani mũririkane. Ngoro yake yahota kũigua ĩrĩ na ruo mũno,
nĩ tondũ anageria maũndũ maingĩ mamwe makarega. But I'm praying for her. Mwathani nĩ watũteithirie. Ona rĩrĩa Ngai tuonekaga ta tũtarĩ kĩndũ ũgĩtũtua kĩndũ. Wanatũma tũrũge Mwathani mĩtego mĩingĩ. Nĩ ũtũteithĩtie na njĩra nene mũno, na Ngai ndũrĩ watũtiganĩria. No Ngai niĩ no ngũhoe hinya ũrĩa wanatũhe tũkahota gwĩka maũndũ. Nĩguo Ngai tũrenda kũgũteithia Esther nakuo. Mũteithie tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maku matwĩra atĩ arĩa makwĩhokete marĩũmbũkaga na mathegu ta nderi, na magũrũ mao nĩ ũrĩ maheaga hinya, ona monekana matarĩ hinya nĩ marĩthiaga. Kũrĩa Esther arenda gũthiĩ, ndagũthaitha Mwathani ũrotũma athiĩ. Kĩrĩa rirĩirie, ndagũthaitha Mwathani ũromũhe. Nĩ ndarathima ministry ĩno yake Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Jehova Ngai, renew her strength again. Renew her strength again. Renew her strength again, oh Father. Mwe hinya ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Anatuĩka disappointed ũtungata-inĩ ũyũ, no rita rĩrĩ Mwathani ndũkareke athire. Rita rĩrĩ Ngai ndũkareke ahuke, ndũkareke akariganĩra kana ũreke akunĩkwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rise her again, oh Father. Rise her again, oh my God. I declare that she is undefeated in the mighty name of Jesus Christ. I declare, my Father, metembea safari refu sana kwa hii utumishi, lakini Mungu mkumbuke. Mkumbuke Mungu wangu, mkumbuke katika jina la Bwana Yesu Kristo. Father, remember this woman. Remember her, oh God. Alipitia mambo mingi mpaka akapatana mpaka na ajali. Oi Ngai nĩ thengio tondũ no ararũgama akũinĩre. Arakomete nginya thibitarĩ. Oi Ngai no ndanagũtiganĩria. Mwathani ũngĩkũmũtiganĩria nĩkĩ? Jehova Ngai